Mudhakania wega tu ugweto MC Jessy uria oweore uta Honorable Jasper Muthomi uria wathakagia adu tafarira ini ya Churchill Show na Norway utafanagia tafarira ya Jessy Junction theine wa Karaviso nini ya KTN nia hithoreti ati atana bia kuna gado baru ni aru taka wira wago itua Mûhunjia ili itajira imwe ya kweedhira ufoso wake wa omuthenya guku county ini ya Nairobi. Jessy ulea ula hitahitanira gituru wa kia MP wa Imenti ya Muhuro Neo South Imenti na kia makia Hasla nekio UDA, United Democratic Alliance. Arara gia hede ya kirugulio kia muradi wa Chipukizi Foundation. Haria oro igire ati, we atu ulete erire irie mutolire wa igoro na kogu edaga weka udu o wode ugetuma ekole akirianira na anene. Ara ugire ati, aigerire kanitha umwe guko Nairobi kuria aheagwo kanya aga kuhunjia no gutiri mundu woi ati ona ti muhonoku. Ati muthenya umwe mwiritu wetagwo Sheila akimukora githomo giathira na akimwira amuhoere njira ciake cia woni ihinguke no ati kiria kiagegirie Jessy ni uthaka wa madamu ucio ati ona ndangia hotire kwirigiriria na agikimumba mahoya kiondorita na akiambia kumwenda hau hau na ni ũndũ ũcio akimwira ciugo ciĩna cama mũno cia kũmũhe mwĩhoko ati athiĩ acangarare na thereme ta irenge na ati thutha wa wiki igĩrĩ Sheila okire akĩruta wĩra kanitha-inĩ akiuga ati thutha wa kũhoerwo nĩ MC Jessy nĩ etirwo nĩ kambuni ya ndege ya Emirates athiĩ akahũngwo mahũri nĩgetha aheo wĩra wa flight attendant. Kumania na hau Jessy agĩkĩona nĩ wega ahonoke tondũ nĩonire Ngai nĩ araigua mahoya make na akamacokia. Nake Chipukizi nĩ arahithũririe ati magĩthiĩ gũthekia andũ thĩinĩ wa Churchill Show, Jasper Muthomi ũrĩa nowe mwene mũradi wa Jessy Foundation nĩoyaga kahinda aga kũmahoera na kũmendithĩria irathimo cia Ngai magĩcanja mũrandũ. Jessy nĩ erega kũhithũria ati we akũrĩte e mwana wa ndigwa nĩ gũkorwo nyina nĩ akuire o gatene we akĩmũtiga e mwana mũnini na kwoguo we no kũraha arahaga mawĩko ma Jehova aririkana harĩa oimĩte harĩa arĩ na rĩu harĩa arorete gũtuĩka MP wa Imenti ya Mũhuro. Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube ngĩkũria na yetio ũtuĩke wa gũsubscribe gũshare na gũcomment kĩndũ wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok, Facebook Mũceneneko. Ni waigua ngĩceneneka njĩtagwo Mũceneneki wĩ gatũ.